Aya ni aikari a mwena wa Ndia aria mekuihurite matukuya makirurungana nginyanagia mucii kwa mwikuirwo mwe uria kurerekana akoretwo akiendia bangi kuri arutwo a thukuru mwena ucio. Mwanake ucio aturaga guku anyuaga bangi na muthenya umwe ndamunyitithirie gwe thigari na agiuka mundu mwega muno utigite kunyua bangi no tondu hakuhiri omuthi uyu ngimuona ri onongereire wo kiria guthuka. Muthuri mwana goko atiga kwendia bangi araga gutiga kwendia bangi athame thiini wa itura ritu. Kurerekana mwikuirwo ucio uria wekaine ta Eliud Gitau Kang'ethe akoretwo agitabania wendia ucio kwa ihinda iraya kuria aikari aya maugite ona thengia wake gukorwo ageikio ngono ndaikaraga ihinda iraya tarekereirio na njira na kiriga undu uria urakaritie aikari aya. Twoka turia kiriko nawe bangi ndukwendia uruta biacara ingi toria huragwo tutire na uru nawe akoro ndugutiga kwendio ri tuma kurehe notification ya kuga atiriri ni tukakuforce tiga itura ritu ciana citu itigathire maheagwo mbeca na magacietekera na tugacoka tukerwo ati ni katiba yugite ati mundu twakarekio. Yes nituyo uguo no ona tuyo uguo ri nacio ciana cia thukio na bangire cigwikwo atia aya maruga ni nyendagia ri no ndedad no ndenderio mwe no ndenderio mwe ye ndendagia bangi na ndiye na hakuhi miaka itaco itandendia bangi no tondu ni moi ni ndendagia gicoka ngitiga. Mwena-ini wake akimenereria giko kiu cifu wa itura riu Mungai Mwaura neugite matikurugamira hau no meguthie na mbere kuhura birigiceni niguo kuruturura aria othe meingiranitie na wendio uyu wa bangi undumwe na wendia wa njohi iria njikirire mukana. Nie ni ndimunyitite maita maigana ona na ngamutwara thiini na ndakiraga haria twamutwara ndamunyitire na mithogoto 28 ngimutwara agithie akirekio ndatwarirwo mbere. Kuhana uguo aikari aya ni mokiriire maabitha borithi makiuga ni magondereire wira-ini wao kuona mwekwirwo ta uyu ndatacukagirio ikinya irumu ona thengia wake kunyitikana na wira muiganu wa mithogoto ya bangi gwake mucii. Aranyitiro na ndo teno aiyurite